kia iguru gutigirira ati ndina turikoro uguo wona wekira uguo keria hathara ya gucokera riria wakorwo gikira mifrethi ino wena mifrethi oro yothe ta ya uremi mifrethi ya gwika fitting thiini wa nyumba yaku kana mifrethi ingi oro yothe aranirie na Mr Pipes kwitokera 0726 86 38 86 0726 86 38 86 na no macere honge-ini ciao kuria Kikuyu Odire Road kana Road C kuria mwena wa industrial area. Aya ni Conix Industries magikumenyithia wagiriru wa mifrethi yao naho kumenyithia ni tondu wa kuigithia kamugunda-ini West Hill Shelters Limited and Edia Oma Broti maragwitira Broti kuria Juja Farm ino Kiambu County na ni Broti 50 by 100 na iriganitie na Athi Primary na Secondary. Broti cie kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari undu mwe na ceceni ya Vrithi ni kundu guthite na mbere kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni mathondeke ni kundu kuratanywo gukura na njira nene tondu ni kuratanywo gukwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass. Thogora wa Broti ni ciringi 300 na kwina marehi makahora ni tugaga installment. Broti ciao ciena title deed kuona Broti noro muthenya hatari na marehi koro makiria mahurire thimu kugerera 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana macere wabicini ciao kuria Ruiru Town Gituamba Plaza third floor room number L20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building ngorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Arania na West Hill nigetha ukorwo kigia kagoda na nigetha ukorwo kihota kuonjorithia maya maothe nigetha ukorwo kihota gukorwo kionjorithio wothe na ngoro ngikumenyithia ane gukorwo gikunengera ciringi 60 itanainikereria ciringi 60 itanainikereria thiini wa Jaza no uri urabatara gwika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 883 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 wihotane ciringi 60 pay bill number 883 account name ni Jaza utume ciringi 100 wihotane ciringi 60 nacio thiria ndirona andiki aitume ceba muno makiria andiki aitume ceba akuria matura-ini matiganite ndarora thiini wa bica-ini yakwa ngona ndegwa wa Gathungo ari kuria gicua-ini ari cebo sana muthoni wa Kiere kuma kuria Laikipia nake ari conjo undu umwe na wa Ng'ombe wa Maina ari kuria mwena wa Naikuru ano anini ni tondu tugukorwo tukinyitana nao mari yothe oguo aya ni aria mambite gukorwo makinjira ni manjetereire na njira nene ndeto ni hiu kuria matura-ini ngwicia tukwambiriria na wa Ng'ombe wa Maina nigetha tukorwo tugikimenya uria Naikuru irakigariura na korwo gitumenyithia maundu maikarite atia Jumatatu ya muthenya wa umuthi ngunengererie mwaro wa Ng'ombe wa Maina nigetha ukorwo gitumenyithia uria Naikuru iregariura mwihoko wakwa ati uri thayo. Thengio muno kuma muno cingi wa studio na makuma kaunti ya Naikuru ni tarahukirie oro wega guthi na mbere na ukimenyithia muingi uria matura matiganite ma kaunti ino ya Naikuru namba 032 uria marathi na mbere na kwigariura no ta matura maria mangi bururi-ini na maria mahutitio ni ndeto na ya batiri wa maguta no jitikiri na njira na ihenya mwiroreri wa Kameme TV ngoro nginyitanira na amwe wa muingi kana ahuthiri na atwarithia a kindu gwitwo motorbike ndomwe na taxi makorwo makimenyithia hi uria woni uri kwigemeina kombatira guku kwa maguta na maria makinyite beturi kirugamira ciringi 100 ria 22 nigetha tukorwo tukimenya kira woni uri kuigimaine na ndeto na yothe na hihi ni atia maiko makienda thirikari kurwo kimurika ndeto ni ukenjiria tu kuhiririo ha ukimenyithia ritwa ria kuna woni wa kuigimaine kombatira gwa thogora wa maguta ni uri Njitagwo Edwin. Maguta mabatirite o ni oru muno tondu maguta nimo makoragwo makiregerio tikira kindu na riria maguta maumite makahamba na ciringi 7 that means mwenyeji wa kawaida maisha no nginya mathi iguru tondu kone ngari ri bei no nginya iri hamba gutiri hindi andu matatu na taxi mari korwo magikua na bei iria marakua nayo that is mundu uri utari na mbia kana utari no hotiri no nginya ari hinyiririka uguthi ukore nginya nduka tondu wa transportation na indo iria ingiri maguta indo icio no nginya ciri hamba riu nona handu huti hega tondu thirikari ni irahinyiriria mundu wa kawaida hem andu mena mbia no aria matari mbia nio ingi na nio marahinyirika eni betana ya ku thirikari maguta ni mokira kindu mangigwithia maguta ri
muturani wako no mukwe mundu wa kawaida. Thank you muno. Tutekelea kuja kuweza kushirikiana mwingine hapa. Labda jina yako na nini maoni yako kuhusiana na bei ya mafuta ambayo imeweza kupanda kutoka siku ya jana. Simamia tu hapa ili uweze kuanza kwa jina. Thank you. I should say my name is Wilson Yego. I'm one of the boda riders here in Nakuru. And it's really amazing. It's I just woke up this morning and I came over to the city, and I was really amazed and shocked. You know, when I went to the petrol station, I hadn't known. You see, I told these guys when we came mafuta. Then I went away and trying to check on my gauge. Niliona it's so low. I was wondering what exactly is happening, only to realize that the prices had just escalated so terribly. It's so painful. I mean, I'm just wondering what exactly is happening. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV tikira ko internet no gwa muthia ha korwo kimenyithia woni wa kwigemaini na kombatira huko gwa thogora wa maguta na litana kuri thikaini riku na njira na ihenya. Woni wakwa ni ati thirikari ona kana ni ratwira ni gutuhuthiria muturire riu turona ni hindi iratũritũhĩria muturire na njira ĩrĩa nene na tukona ũgwati wa ndariri cia maũndũ marĩa me mbere itu tondu riria mongerera bei ya maguta muturire wothe no wathie iguru tondu transport irio na maundu maria mangi ta riu ta ithuĩ andũ a bikibiki ri twina ihinda iritu muno tondu kuria bikibiki citu hi mundu arahuthagira lita ta 2 riu arihuthagira lita ta 4 kana 5 na bei tutire twahota kuongerera tondu ona wananchi wenzetu aria tukuaga ri ona no mararira uria muturire wi muritu uguo ithuĩ tukarema kumuongerera riu ithuĩ nithie turakua ngarama ĩyo. Uguo no turie thirikari ni turamenya ira maundu maingi irenda gwika no imenya atiriri ithuĩ wananchi ni turabatara tuhuthirio maundu na njira ĩrĩa njagĩrĩru muturire wagĩrĩre. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu gutumira kihumo ni woni tu wa atwarithia a boda rondu mena atwarithia taxi aria mani amwe wa muingi wa county wa tauni na Nakuru bakiruta woni o igemaine na thogoro wa maguta no kuri ukianiro muthenya wa ira na ni report kana ni undu tuko tukimenya nago muthenya wa muthu kumenya hi kana ona thumuthiko ciukite kumenya kana inde teno ni ukore kiroro makiria na maundu ko maikarite atia bacio magithiaga na mbere hi tuko tukimenya tuginyitana na muikari giti wa bodi ya kuramata uigi wa irio nyombo guku bururi-ini mundu gutumutia iringo na turamenyithio ati ni ukorwo agicera thiini wa makombe ma kaunti no ya Nakuru kana matauni no ya Nakuru ko tukimenya hi kana kuri na irio cia kuigana na kana hi kuri na bataraitha ya kuhanda kuona ihinda-ini riri irio ihinda riria arimi mari migunda-ini ko makiharia migunda nigetha makoma makihanda hi kwina bataraitha ya thirikari bacio mothe tuko tugitaukwo namo tugitaukwo nimo ithaa-ini ringi wona toko tukinyitanira nake no ihinda-ini riri ni undu ihinda na mathaa ko gicokia mwaro monorogi wa studio kuri mundu gutumaira kihumo kuma kaunti ya Nakuru ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe Maina kihumo. Thank muno makiria ng'ombe wa Maina ni tondu ukorwo gituithiraniria ndeto icio no tuguthie na mbere na kurumanirira na macio agitwira uratumathira imwe kwa imwe tuthie nginya kuria kaunti ya Laikipia guku muthoni wa kiere ni kwambite hema umuthi akorwo agitumenyithia cigie ohaguku wa ugitiri thiini wa kaunti iyo na tukimenya ni kuku giitite na ndumo muthoni wa kiere ngunengereria mwaro. Thengio muno Maina kihumo ndirakwa wega kuma guku igwa miti ward county-ini ya Laikipia tauni na Nyahururu na kuria muthenya wa umuthi tukirokete kwa murimi umwe uria araikorirwo akiuragirwo bunda ciake na hihi ayikorwo igikwo kinyamu na tuko tukinyitana nake agitwira hihi unyamu uyu kana uria gwikoretwo no hagukua ugiteri tauni-ini no ni undu wa maundu magitiganite utuko na andu magikorwo magicamania kana hihi nyamu iria makigite kwa mucio igakorwo ikinyamario na njira unyambo tukunyitana nake no tukwarania nake na njira ya githweri agitwira je utaweza kutueleza yule mtazamaji ambaye anatuangalia siku ya leo wewe ni kitendo lipi ambalo liliweza kutendeka kwako? Kitendo ile imetendeka usiku. Mimi ninaitwa Mohamed Ibrahim Abdullahi, mfanyi kazi tu ya mkokoteni yangu ya punda. Asubuhi wakati niliamuka nimekuta punda yangu ilifanywa unyama. Walitoa nyama yote, nikachanganyikiwa nikaenda kuripoti. Na ningependa uweze kueleza yule ambaye anakutazama, je, zile punda ambazo zilikuwa punda 4 ambazo ziliweza kufanywa unyama, punda moja ilikuwa ya kiwango cha pesa gapi? Punda moja ni kiwango ya 50,000 moja. Na meanza kuleta hasara ya 3,000 kwa siku moja. Sasa hawa wamekata mikono, niko na family, watoto, nimechanganyikiwa. Mimi hakuna kazi sasa ninaye.
Na ningependa labda uweze kutueleza pale ambapo uliweza kuamka umetolewa nyama zipi? Nyama ya miguu, mikono, mguu yote. Ini, matumbo yote. Hii nyama ile nyepesi. Ndio ameweza kutoa yote. Aya, na mucio ni uria urakere na ruga githori gitucaria ati uria gifunda agikorirwo irutitwo nyama irakire funda-inye iria arakirutaga nacio wira agagikorwo agihota gukimatha no kone 3,000 ari muthenya gukuithia na funda icio aragikora irutitwo nyama cia thiini irarutwo nyama cia maguru nyama iri yothe igikihota gukiruga akiuga ati no ugikorwo no gwati wate nyama icio no igikorwo igitumika handu na mundu agikorwo akigura nyama ta ukumenya kana igithondekete indo itiganite na nyama ici cia funda ugo ni gwetarie guku makihoya ati ni gugikorwo gukiigwa teri na njira nene na wikorwo hihi makihota gukirorerwo ginya maundu uria magaikaire niguo gukihota gugitigirira ati ni makihota ginya iria makiigite cire mucii igakihota guikara cire na thayo ugo ni gwetarie guku county-ini ya Laikipia na ngicokia mwaro mwena wakwa studio Maina Kihumo andu a moru wakwa Bisha Francis Wawira riakwa ni muthoni wa Kiere kuri Maina Kihumo muno muthoni wa Kiere ni riboti yake hamwe muno makiria na twiraga meitu cia werere na cia uici inoragia mwena umwe mundu ni emenyerere muno makiria na nigetha ugitiga kuna mundu uri ungi moko ya tuko tugithie kuria mambatha kwindegwa gathungu nigetha na kia tumenyithie mari agituhaririirie no mbere nene ngumenyithie ati Home Trust Group Limited ni makureheire matu phase 3 ne broti cia 50 by 100 broti cia guikara na no wake ginya cia gukomborithia ni kundu kwina thitima o ndumwe na mai na ni ndagika 10 tu kuma tauni ya matu barabara-ini ya Kivandini guthie Masinga mita 100 tu kuma haria barabara ya Rami ikiri broti ici ni cia thogora wa ciringi 170 ana uri na installment ciringi 50 icio ingĩ uri kwa ihinda rĩa mĩeri 6 andu a mbere 30 ni marehererio ciringi 20 hari o broti guthie kuona migunda ino no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi hatari na marihi ni kundu kwina mieke ya gukura na njira nene muno makiria thibitari ciekuo ceceni ya Vrithi o ndumwe na mabavici ma thirikari ya county macere kuria Ruiru Town Doctors Plaza first floor kana mahurire thimu kwitukira 0713 16 69 45 kana 0728 299493 Home Trust Group Limited a tradition of excellence arani na Home Trust na nigetha wigwatire kamugunda kavroti kuria mwena wa matu na withagatha wihikahike nigetha ukorwo kihererio ciringi 20 ende makwa imwe tuiga kuria mwena wa mambatha tunyitene ndegwa gathungu na kiakorwo agitumenyithia maria aratuhaririirie na uria county ya Mombatha iragithie na mbere na gukigariura ni Jumathatu njega ndegwa gathungu ndiwe kiria mwagitukiria kuu gicwaine ngunengereria mwaro tumenyithie uria maundu maikarite. Thegio muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicwaine na makiria ni thiine wa county ya Mombatha na maundu maria tugukorwo tukimurikithia Drumeni ya Kameme TV rucine rwa umuthe ni ati ni tugukorwo tukimurikithia Drumeni to thiine wa magoti kana igoti ria Mombatha kuona ati kuri na mutumia umwe utanyite gukinyio igoti-ini riri hihi akorwo akihingũrĩrwo thitango ciake ni undu wa gukuruhania na wendia na utambia wa ndawa cia kurebia kuringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte ni ati mutumia uyu uria urerikana ni mũraia wa bũrũri tũrigainie wa Tanzania anyitirwo thĩinĩ kana anyitirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi International Airport Mombatha arĩ na ndawa muthemba wa heroin kilo 5 kana makiria ni 5.3 na uguo muthenya wa umuthi maabitha a borithi aria hihi mamũikirie ngono ni megũkorwo matanyĩtwo gũkorwo makimukinyia igoti-inĩ niguo akorwo akihingũrĩrwo thitango cia hihi ungumania kana kuruhania na wendia wa ndawa cia kurebia na kunyitwo gwake gũkĩte o thikũ 2 kana 3 thutha wa County Commissioner wa Mombatha Gilbert Kitio kwambĩrĩria campaign ya kuhurana na wendia na utheremia wa ndawa cia kurebia ikoneka tari matunda ma campaign ino ĩrĩa thiĩte na mbere na kunyitithio thinga mwena wa gĩcũa-inĩ ni tũĩ atĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria county ya Mombatha Kwale na Kilifi na Lamu nĩ igũmagĩrwo mũno nĩ wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia na ũguo Drumeni ya Kameme tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria igoti hihi kana mutumia ũyũ nĩ egũkinyio na hingũrĩrwo thitango na itua rĩa igoti rĩgũkorwo rĩrĩkũ kwa ũguo nĩ tũkwĩra
mwiroreri wa Kameme TV uria igoti na uria maundu megukorwo makihana mwena ucio wa igoti-ini megukorwo mahana. Tukiuma mwena wa igoti-ini ni ati thiini wa kaunti ino ya Mombatha, aikari a kaunti ino ya Mombatha no mathiete na mbere na kugia na kigagayo na kigiriko kingi ni undu wa kwambatira kwa mathogora ma maguta. Ni tukwaraniirie na murugamiriri kana mwene muikariri giti wa kiungano kia ene matatu ni megukorwo na giikaro na andiki a mohoro thaa-ini cia thaa 5 na uguo kuringana na uria akorwo akingunyira ni ati kahinda-ini gaka ni megukorwo makihinyiririka kwambatiria mathogora ma ngari, kuona ati ikaraika-ini riu rirahetukire thutha wa thogora kwambatira ni maiguiriire muingi tha na matiambatiirie thogora kana marihi ma ngari, na uguo kahinda-ini gaka ni tuonete thogora uyu uthiete na mbere na kwambatira. Riu ni marauga ati ni maikitio thiini wa handu matangihota kwiruta, wira wao ni uthiete thi, tukiririkana ati ngari kahinda-ini gaka itikoragwo igikua andu kuringana na uria ciagirirwo ni gukua, makoretwo magikua andu nuthu kurumirira king'uki gya COVID-19. Na uguo ni marauga kahinda ni kaiganu kana ni megukorwo makiunanira njong'wa na hihi makorwo magithugunda hihi ni mathogora kana ni marihi marihi ma tigiti mekwambatira na gikiro kihana atia. Twaririkana ati kuma kahinda-ini gaka kana kuma Mombatha guthii Kilifi kahinda-ini gaka muingi urahuthika kuriha 400 na dakika imwe tukorwo no unjitekerie njarie na mundu wa nduthi ndona ekinya haha. Naam, asante sana kukubali kuongea nasi. Pengine umeona bei ya mafuta ikipanda, pengine imeathiri biashara yenu vipi? Kwa kusema ukweli, bei ya mafuta imetuathiri sana, kwa sababu customer wenyewe walikuwa hawako tayari kujua kwamba, hawakutarajia kama bei inaweza ikabadilika. Sasa ni vile unaweza ukafanya nini, ukabeba customer, wakati unampeleka mahali ukimwambia unimuongezee, unapata kama bei ni ile ambayo anasoea ya kawaida, na unapata kama inakuwa ni vigumu sana kumbadilishia bei, na unapata kazi ambayo anafanya wakati kama huu, kulingana na hii mambo ya COVID imeingia, unapata kazi ni ngumu. Mapato yenyewe mabosi wao hawakuwaongezea mapato kwa sababu ya hii hali ya COVID. Sasa unapata kama ni vigumu, customer wanalia, sisi pia tunashindwa, tutawaongezea bei, na tukiwaongezea bei unapata kama inakuwa ni vigumu. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Kwa neno moja tu, bei ya mafuta imekuathiri vipi? Bei ya mafuta imeniathiri kwa sababu sasa mafuta nikiweka lita moja nilikuwa nanunua 100, lakini sasa hii ni 120. Sasa inabidi sasa hali imekuwa ngumu kidogo kwa sababu thegio ndegwa gathugo kuma kure mwena wa gicoi-ini ni thogora wa maguta ni wakihutia na ni uhutĩtie andũ aingĩ na njĩra nene, na tũgũkorwo tũgĩkĩoka harĩ ũndũ wa naihenya gũkorwo gĩkwo nĩgetha maũndũ maya matigagĩthiĩ makĩrĩte makĩria. ĩragwo ĩhĩtagwo ĩtanakĩra kahinga. Ngumenyithia itanathiĩ kũrĩa Kirinyaga atĩ Home Trust Group Limited nĩmakũreheire matu phase 3 nĩ broti cia 50/100 na nĩ broti cia kũndũ kwega gwa gũikarwo na gũkomborithia ũrutĩre biacara. Kwĩna thitima ũndũ ũmwe na maĩ na ndagĩka 10 tu kuma matu kana taũni ya matu barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ Masinga, na kuma harĩa Ramieri nginya harĩa broti cirĩ nĩ mita 100 peke yake. Na thogora ni ciringi 170 no ukorwo kire na installment urihe ciringi 50 deposit icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ofa ĩno ni ya andũ 30 ya mbere arĩa maraheo ciringi 20,000 makehererio harĩ ciringi 170. Uguo ni kuga makareha ciringi 150 guthii kuona mĩgũnda ĩno no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi. Macerere kũrĩa ofici-inĩ ciao Ruiru Taũni, Doctors Plaza, First Floor, kana umahũrĩre namba ya thimũ yao ni 0713 16 69 45 kana 0728 29 9493. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Arandia na Home Trust nigetha ũkorwo wĩ mũrũmbũiya ciĩgiĩ kamũgũnda. Ndagĩka nini ciũkĩte twĩna Wangeci tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, tũkorwo tũkĩnengeria mũndũ wa mũthia ciringi 60. Ndagĩka ta 10 ciũkĩte, koguo ĩtĩkĩra kũgeria mũnyaka waku oro rĩu, nĩ tondũ ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 60. Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100. Paybill number 800-8383 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100. nĩ ũkwĩhotania ciringi 60,000 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩinĩkĩrĩria itĩna rĩrĩ rĩa mũthia. Koguo geria mũnyaka waku. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wambĩte hema mwena ũcio, reke akorwo agĩtũithĩranĩria ũrĩa kaunti ĩrathiĩ na mbere
na kwĩrimũtha. Wainaina wake ari nĩ mwĩhoko wakwa mohoro ngunengereria mwaro tutemere maria marakunuka mwena ũcio. Aya kiumo uria andu marakiuga kwa ihinda riri ndirakiuga andu makiuga ati wenda gukigura ngari kwa ihinda riri no ukiambire ukigure maguta wihigire. Amu kamundu karia gacenjagia hare ihenya ati kahambire tene muno na gathi gagicenjia na gekira maguta ni 123 guku kaunti-ini ya Kirinyaga makiria tauni-ini ya Kiruguya. No kwa ihinda riri ndirakenda gukiranĩria na matereba aria niyo makiria hutie na njira nene kuna ati niyo magikoragwo makihuthira maguta maya oro muthenya magitwira hihi woni wao wigie thogora wa maguta ugikorwo ukiambatira tondu ugikoretwo ukiambatira o uria ihinda riragithie. No kwa ihinda riri gukenda gukiranĩria nao niguo magitwe mawoni mao ukwireria ro ha mwanjie na ritwa riaku na hiyo ugitwire we ugikuaga na ngari kana ni ukihuthagira ngari na ringi ndeto ino ya kwambatira kwa maguta ukorwo inyue muhutetie na njira iriku. Kwa maritwa njito Paul Njoroge na ruta wira wa gukua na ngari korwo ndereba na reke njuge tumabutie hanene muno tondu riu maguta makinyete 123 ona ni turarigo tugwika atia tondu no ngithiorore kundu kuria turakua customer ni igana rimwe na ici no marutire 250 koguo riu thirikari ni tuhutitie hanene muno na undu wa mbere customer ni ahinyiririkite muno tondu riu ukithi kwererithia customer ati maguta me iguru customer arakwira au hena gathina na riu thirikari yagirwo gutwiciria na njira nene muno tondu maguta mambatira kila kitu no nginya kithi iguru mutu ndui na riu ungirora uhoro wa mane ati mbeu njithi ni eruta wira uyu wa ndui wa bikibiki gukua na bikibiki gukua na taxi riu no riu mbeu njithi ni yahutio na njira nene muno na riu no turemo ni wira uyu koguo thirikari ni cirie Wanjiku wa kawaida na njira ĩrĩa yagĩrĩire itige gutuhinyiriria. Thank you muno twiko twikiria na muthuri ungi wi haha ukiambia na marito maku na hiyo gitutariria ugikuaga na bikibiki na ringi ndeto ino ya wikorwo ati thogora wa maguta riu ni wambatire twiko ikimuhutia na njira iriku ni njona aria mugikuaga no maragikorwo magikira na mika magagikorwo magikiuga hihi mbeca iria murakimarihia ciguru. Kwa maritwa njitagwo Isaac Karimi Muthike ndi muikari wa Mukinduri no nguagira guku uguo Kiruguya ndi mutwarithia wa bonda bonda. Undu uria ndengiuria thirikari no itwicirie na njira ya mwanya tondu andu aria marabinyirika muno muno ni ithuĩ. Ithuĩ ni turaki understand uria kubuana no customer tariu kuma taba gutwara customer baricu turibagia 150 no riu bakinyite no nginya tungiongerera mbeca na mutongera mbeca matira understand koguo ni no njurie thirikari itwiciria ko ni mbei ya maguta ibinda-ini riri kuringana na uria kubana igwithagwithie. Tawe kiuria kia mwisho na ihenya tawe ukoragwo ukihuthira maguta ma mbeca cigana oro muthenya na ringi nirona nginya undu uyu gukorwo ukirituhia undu uyu wa kuongererwo kwa thogora wa maguta ni ukorwo ukirituhia nginya muturire waku. No njugire kuringana na uria wira uhana ndagika ino mbuthagira kindu ciringi 300 ngathukuma ciringi 500 no ihinda-ini riri kuithi uguo kurakithie ngabuthagira 300 ningi ngathukuma mathatu ndugukiona ona kabikibiki kara gakwa wira ni ugukirema koguo no njuria thirikari ituigirwe thatu icokie muturire baria wagirire ngumutigira bau. Kiumono wakigwa andu no marakinegena na hiyo to gukinegena ni marakiuria kiuria na makiuga ringi kwa hotekeka thirikari ikorwo igikirwo na thogora wa maguta tondu ukoretwo wikiambatira mieri iri ugikiringithania na mweri wa keri kana mweri wa February thogora wa maguta na hanaga na uria kwa ihinda riri mweri wa 3 hana ni urathii wambatirite na imagaikorwo magikaya ati mahota gukorwo atire baita marikionaga kuma kuri wira wao no nginyagia thogora wa maguta ugikorwo kirorwo na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 ke gucokerie mwaro mwena waku wa studio Maina Kiumo gicago Wainaina wa Kierie. Wainaina wake aliye kuma kuria Kirinyaga aikaria muno so Wainaina ndakomba kugura ngari akomba kugura maguta. Ni aya mubango wa kugura ngari. Abe hawi. Ona ndangiagura maguta ngiagura brake pads. Cigoka cigathira maguta niguo mathiite na mbere turekie na Almas nigetha utuheane kimanjika. Almas mekuria Baraka Gardens Matu mena brotish kuria mwena wa Matu barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu market na cie thutha wa Msingi Resort 50 by 100 ni 150,000 wagura cash na wariha installment ni 175 installment ni ukariha 75,000 icio ingi ukariha kwa mieri 8 mahurire thimu mena ready title deed 0711 08 27 27 0711 08 27 27 Albasi Solution Limited
gira muda matu atikire ndoge katugetha muhotani wa ciringi 60 tutanaine kireria tondu mahinda maitu ni makeinama haya tugukuri tuthie haria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwarege kiugo jazo tumeigana rimwe wihotanire 60,000 nuyu muhotani bitwo muthe niguo nani huyo no ucio nani ongea na Mange anaitwa Magi Magi Ng'ang'a Magi Margaret ko hana atia gutire na uru Ng'ang'a ni muthuri ka ni baba wanyu Ng'ang'a ni baba kai weko de banana niki ureka banana jikarite oguo tha ici nikana ndirarera wonderful kaigana atia kena mwaka umwe riu kena mwaka umwe dadi wa wari okuo ari okuo ne dadi wa mugate kana ni dadi oni atekerire kana na ndiona ketuge tutire kwa yathire arigogwa na baiskeli asijali sababu nyinyi ni wa baraka mumeshinda 60,000 cash money what imagine kai matangio ba kai gayo kwa hida rĩrĩa rĩagĩrĩire ma amen kai urageragira ihinda rihana atia urageragira ihinda rihana atia mwana witu ihinda iritũ ndũrĩ kũrera kana wĩ wika ye mũndũ ũragũsupport ndũrĩ wĩra kaũndũ kahũthũ kana getagwo atia kana getagwo Johnson kau nĩ kana karathime ka Johnson amen wiki ũrĩa ũkwenda nake Ngai arokwandandũra na mbeca icio cirotuĩka ciringi yanga thank you muno man ndakena Margaret God bless you amen Rocio nani no muthenya kabisa ndio watu tatu kesho pia watu tatu kesho rĩu rĩ tũrĩkĩrĩrie Jomodi adai kugeithia ni ageithia tago MCA ndio arenda kiriko no sa arenda MCA enda MCA na nĩ onorire by the way aninona sana rĩu rĩ twĩna maũndũ matiganĩte kũrĩ bishop ũrathikwo kwa kũrĩa mwena wa kũrĩa gwitũ mathiko ni rucio ndiye kana maragitiririo ndiguonete mundu gwitwo Gathua Skylink agitwira ni marahurukia late Bishop Dr. Simon Wanjohi wa hinya Jumatano wake mushimi imani na Jumatano na ithuire tutigagithi kuhurukia mutumia wa brother yakwa imagine ndirio haha na niguguikaria that's the digakorwo guku na Friday tuthi tukahurukia mutumia ucio wa brother yakwa etagwo kuria etagwo Jane aretagwo Jane ni mutumia munini aratigirio kana kanini Ngai ahe brother yakwa thayo tagwo kuria kanini tugathie kuria mwena wa Kasuku yes yaro kimuhe kuomereria inyuothe na your brother na ngikege kwenda kwa mtiru tungiwa true turekererie nginyagia muthenya wa rucio God bless you jitwa gicwakerio kikuma county ya Nyandarua ngwiraga ndukanaire na ndukanemene no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ yes getoma ina kiwa mushara bali amutaimere mathani de wa mwagina ke maine ni awa county tiege county ya Itanga Korea Murang'a kedige gukuika ati we Meme TV.